Mũndũrũme mwahingiritwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa gwĩkũĩrwo kwa kĩmwĩrĩ kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 hĩndĩ ĩrĩa mauma ngari-inĩ ya ũkui wa mũingĩ marorete Chaka mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũthee ũcio rĩ ndĩmwĩte mũthee rĩ oiga atĩrĩrĩ reke kanjikarĩre kana gagĩikarĩra mwana kagĩikarĩra mũthuri ũcio. Kũringana na cũe wa kairĩtu gaka Grace Njokia aigĩte mekumĩte mwena wa Gacika gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri ĩndĩ makinya kuma ngari-inĩ mwena wa Chaka nĩrĩonire gacũkũrũ gake gakĩenda kũringĩka na hau amenyithia ndereba na athii arĩa mauma ngari-inĩ ĩyo. Thutha wa kairĩtu gaka kuga mũndũrũme ũrĩa ũgũkanyitĩte ngari-inĩ nĩakahama kĩmwĩrĩ kũrĩa aikirio ngono na gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩganjo. Rĩu ngĩarĩria karĩa karĩ mbere rĩ mũthuri anga nĩ rĩa gũgĩkaga kana gaka maũndũ macio gũgaikia njara na gũkũ thĩinĩ no niĩ ndirame tondũ ndĩrahĩkana na mwana ũrĩa ndagathiĩ harĩa gĩcicio-inĩ. Twagĩkinya harĩa kanyũmba-inĩ gaka njũrĩ githĩ tingĩte mwana nĩgetha agĩũkĩre akiume. Mwana ndararia, mwana ndaretĩka. Akĩaria na njĩra ya thimũ na andĩki a mohoro mũnini wa kaunti kamanda wa Nyeri Paul Kuria aigĩte atĩ mũndũrũme ũcio ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩganjo gũkũ ũthuthuria makĩria wa kairĩtu gako ũgĩthiĩ na mbere gũtabanio kũrĩa karathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kĩganjo dispensary. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.